reke njuge hanini na Gikuyu bururi witu hari ori tha ici na kaundu gaka ndiratika kuria guothe ndathie bururi witu hari ori tha ici uritu uria turagerera wa mathina maria twinamo mambia na muikarire uria wikuo turohaka muthiori no titone tugutura na thina turohaka muthiori ta mutumia uria ukoragwo haria Labour Ward etereire kuheo kana mutumia we Labour Ward ndathekaga na mundu mutumia we Labour Ward ndagocaga etereire kana ona ngiarega kwirwo ni muthuri wake mwathani agocwo akiuga ti guku gugu gutigocagirwo ni kuru muno no kana gaciarwo gutire mundu cokaga kuririkana ruo tondu wa gikeno kiria gokaga nakio kana kwa mundu mothe uraciria ruo rwa ciana icio uracokire na ni hari mundu waheirwo raithigire ithuothe tutiu uria gokaga mutumia wothe we hagithe ndoira gokaga na ruo wa imagine undu ucio kaoka muno aririkana handu ha akona aririkana handu haria riu tha ici niho turorete kuma na twauma bururi ni ukagira lakini nataka kusema hili jambo moja kuna maneno mengi yamekuwa yakiongewa hapa Kenya nje na ndani ya taifa la Kenya lakini nataka kusema hili jambo moja kama mama kaunti wa Kiambu ya kwamba wakati huu the highest seat we have in this region is the seat of the deputy president that is no other than Gachagua. That is our deputy president and there is no two way about it. That is the highest in this region that we have, our deputy president, and we do not have a vacuum. Moto gete eterere 27 ora nani ete Wamuratha nenie umanire kwa Kiambu ore orenda gete oke 27 nituonanire hau leu ndakiuo ona nie ndugamete guku mathira kuria deputy president aumite ate president witu ni William Ruto na munini wake tagwo Rigathi wa Gachagua Moto aikagira gete giake MP wa mathira gatagati ka riu na 27 etagwo Ereki wa Mopi kinyarira tugathurana twaha tokire turere kuma Kiambu twina MP wa Kabete kuria kunene MP wa Kabete thaisi etagwo githua wa macukuru and no debate about it koguo mundu ikarire giake na meri uria wetereire giti eterere kuria turathie endoi ni Ngai haya wapi makofi mabira mheshimiwa Wamuratha ikakuwa kwa unaikanea marete ito ba tuteithia ona gitoko mokaga no ngira tugere mwe tukanyitithio raini nditiguo tukagera raini haria agirire ciana twe hamwe no turaiguana na mutigathie bara itutiarekanira hau asante sana oririkana mubango twe naguo na mheshimiwa wa Mumbi masomo kwa wote ate maromo mothe ne marore mau mangi no ta mungima urare aciringi ngiri imwe neguo tama ngiri imwe moko akuga ati mine kia tumiro na inyo haria muri ona pega nyoeka magafu wega le taude kama mwaka wega if you want 4,000 got free to swing 100 then council refresh 30 days of this demand ndona muthanyo mwe mwana arathoma na thumuni mheshimiwa itone atutwaria wega akinyira hau na inyo tumanyitirire atumia kamirete na tondenda oke atwaririe ri nekwenda oke atwaririe no kamwire okete gutwariria Lucy Ng'ang'a ucoke harige microscope yaku wi hau rungu ucoke hau ya microscope utoe kigoco tokira ithuothe na tukaina tutikaina tumeretie tarimbo ukirai tugoce tukaribisha mugeni twa gitio mheshimiwa itu Eric niguo akinya haha atutindike hau gangi reke tokire Lucy Ng'ang'a karibu sana
Andũ a Mathĩra Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩkai ũguo andũ a Mathĩra Ngai nĩ mwega. Andũ a Mathĩra nĩ mũkenete. Mũrĩ akenu. Nyonyei atĩ mũrĩ akenu, mũrĩ akenu, mũrĩ akenu. Nĩndoka aciari na nĩgetha ciana ici ithome, na nĩgetha ciana citũ cia Mathĩra cigathiaga cukuru ta ciana iria ingĩ, na nĩgetha ciana citũ cia day schools onao magathomaga ta ciana iria ingĩ. Ciana iria ingĩ ikĩgĩa A na B na B+, ona ciana cia day schools onacio ikagĩaga A na B na B+. Kana tiguo aciari? Na Mathĩra ĩno no nginya tũmĩcokie Mathĩra ma gĩthomo. Aya nĩ ariũ maitũ na arĩa maitũ. Mimi ni wa brother. Na ndoka kuhakikisha ati ariũ maitũ na arĩa maitũ nao no nginya mathome o ta ũrĩa ciana iria ingĩ ithomaga, tondũ na inyuĩ aciari nĩ mwaciarire na mũkĩrera, na niĩ ndauga ndĩ mũmbunge wanyu ngũka ndĩmũnyitĩrĩre